Thutha wa Minista wa Githomo Profesa George Magoha kunyururia aria makoretwo makihura mutaratara wa CBC kumana na itumi ngurani, anyiti itemi matiganite sekta-ini ya githomo nimeyumiritie na kuria thirikari itigirire maundu maria makoretwo magitetio ni marorwo. Muikariri giti wa thukuru cia andu kiumbe cia Apubet Paul Wanjohi augite gitumi kiria kiratuma aingi gutetia mutaratara uyu ni kumana na moritu maria mariho, na uguo agakinyiriria ni wega andu othe magakuruhanio hari mutaratara ucio. Ete andu othe aria makonainie na uhoro ucio mathie maikare thi na marore atiriri tungiukana uhoro mwega ate wa githomo uria ukuiganania ciana citu ciothe iria cie migunda-ini iria cie tauni-ini ciana cia athini na ciana cia itonga, tondu ciana ciothe citu ni ciana citu gutikae kugia mwana tondu thukuru yao ni kona projector na aria thukuru yao ndikona projector. Wanjohi atariirie CBC ni mutaratara mwega wa githomo, no ni hari bata maundu mathie magithondekagwo o kahora na makiria gutigirira arutani ni maheo mathomo maiganu magutwarithia na mbere gutari na ihingica. Twihariirie guthondeka document na document ino tungikaga gwitwo tondu rimwe tutiitagwo tukameneana hari inyui andu a mohoro nigetha muthie mumitangathe kila pahali na mwicho kabitha ni makona ati maundu maria twaigire ni macio me hau. Ihinda-ini riu ni augite mutaratara uyu ukoretwo uri na uguni kuri arutwo kuona ni uramahotithia kugia na uigananu wa gwika maundu matigaine. Kuhura CBC angikorwo hihi ni urona we nduthomete kana nduminyitite wega ri already thirikari ni haririirie na ni nyonete nginya hari newsletters kana circulars ni mahaririirie kumuthomithia o makiria. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.